Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo marĩ macambĩki a timu cia nja wa bũrũri wa Kenya ta Ngeretha, Germany oro ũndũ ũmwe na Italy. No rĩrĩ, ũngĩmoria athaki arĩa makoragwo magĩthakĩra timu ici matingĩhota kũmagweta othe. No thĩinĩ wa kaunti ya Murang'A cemania na Derek Mwangi ũrĩa nĩ wa ukuru wa miaka 9 na mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana cukuru-inĩ wa Green Cottage Mwena ũcio, ũrĩa ona thengia ya ukuru wake mũnini ena kiheo gĩa gutangatha mĩbira ya timu ici cia nja wa bũrũri hamwe na kumenya athaki othe a timu icio. Sasa ni mpira wa katikati umejavilia ya Chelsea. Chelsea ndio watanda ule mpira. Mpaka ya kwanza ule mpira. Mpaka kwa Morata. Morata kwa Hazard. Toka nje. Anachukua goli Ndegea. Pia katikati kwa Kamwana. Loho Zlatan. Hoji tagoda kimoji dekera dia kana baza yako nekea afukuzetie kwa magavana bila ne brother yako. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkinya cukuru-inĩ kũrĩa Mwangi athomagira gwĩkĩra mũkonde kĩheo kĩu kĩa mwanya kũrĩa akoragwo akĩmacanjamũra. Ndeto ya kũmakania nĩ atĩ Mwangi ningĩ nĩoĩ magavana na maseneta othe kuma kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ. The governor of Marsabit, the governor of the Mwalimu Mkuu, Kakamega, Nyeri County, Who is the senator of Vihiga County? George Kaneri. Derek. Hey. Who is the senator of Nairobi? Johnson Sakaja. Toguo tu kuona Mwangi ena kiheo gĩa gũtarĩria thinema, ũndũ ũrĩa akobetie kuma kũrĩ DJ Wega na mũmemerekia wa Gĩkũyũ TV nĩwe DJ Afro. Majagiri wamekuingilia. Jagiri amekuingilia. Kuingia majagiri. Akawaanzia. Hebu tuangalie. Jetri hata mchezo anavuja huko. Kwa hivyo wakakuja wote. Akawaanzia tena. Akawachapa na kawa. Nĩguo gũtwarithia kiheo kĩa Mwangi na mbere, aciari ake arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũnyitĩrĩra kiheo gĩkĩ nĩ mahoete thirikari nene oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Murang'A kũmekĩrĩra thitima mũciĩ-inĩ kwao nĩguo kiheo kĩrĩa kĩrĩ na mwana ũyũ gĩtigakorwo kĩrĩ gĩa gũthira. Niĩ ta ithe wa Nderi no nyende gavana Mwangi wa Iria, seneta Irũngũ Kang'ata, women rep wa Njorua othe mangĩnyitanĩra kĩrĩa thitima tugerie gũkũria kĩheo kĩa mwana ũyũ. Nĩ mwana ũkoretwo ena kĩheo kĩa mwanya, kĩheo kĩa mĩthemba mĩingĩ. Rĩu hangĩgĩa na mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria makĩria no tũkĩigue gũkena. Na makĩria otoguo kawara kĩhoro wĩgiĩ thitima. TV nĩ tũrĩhe mũtamaria mwega tũteithirie na TV. No thitima gũtarĩ. No ngĩkenete rĩrĩa mwana wainũka, TV ĩho tũngĩena mũndũ gũtwĩkĩra thitima okakona nĩgetha maũndũ macio namo matigatuĩke ma kũriganĩra. Kiheo kĩa Derek Mwangi nĩ kiheo gĩkoretwo gĩkĩgegia andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩgenera cukuru ĩno nĩguo gũkorwo magĩkĩra ndeto yake mũkonde. Na nĩkĩo timu ya Gĩkũyũ TV tũkoretwo tũgĩkinya thĩinĩ wa cukuru ĩno nĩguo gũcemania na Derek Mwangi nĩguo kũmenya maũndũ marĩa akoretwo agĩka, maũndũ marĩa makoretwo marĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV
ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'A. Marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John.